Gũkũ nĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga. Wendo andoka na jere, ate wendo kandiga. Eto mikona, etire maitu waithera. Tere yaku ndare no kenda ndatanga nindera. Agithie ndamenyire, ona ndimworete ndonye. Ndũngĩmenya na ndihanda mũrũtere rũrũta. Akiendia tũmandathi, ahĩnjĩte ta rũkonda. Ahĩnjĩte magego, akahĩnja nginya manjũ. Ũngĩthimĩra ngĩona gĩthondeko atendera. Ĩnĩ niĩ ndamũramire, niĩ ndamũramire. Ngĩmũrama kĩnganga nake akĩnama kĩngore ndarĩ. Ndamũigĩire saruni tũhũthanĩrie mathĩna. Merathima mbeca ikiura tambũra. Atherathera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata. Akĩgũra buroti na ngari akĩandĩkithia. Akĩriganĩrwo niĩ nĩ harĩa ndamũrutire. Ĩnĩ niĩ ndamũramire, niĩ ndamũramire. Ngĩmũrama kĩnganga nake akĩnama kĩngore ndarĩ. Kĩhwa-inĩ kĩmwe anjĩrire nenogete. Agera thibitarĩ, akũndwara thibitarĩ. Akĩnjĩra nĩgũthiĩ kayo rĩake ikaragie. Agĩkuo indo ciothe cia nyũmba kĩndigotherie. Nacio nguo ciakwa kĩnjĩkĩrĩra mbĩbambagi. Ngĩkĩmwĩra no wega nĩathiĩ getha ũrĩa ũtarĩ rwaraga. Wega umaga na mũciĩ, ngoro ikaraga na gĩkeno, na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania. Ai kunda maĩ no bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa. Ngurumo ya samba ũngĩkandiga nĩ ũkerira. Atwakwaria ngĩona magego make ũrĩa makengaga, otama mwana ũrĩa wongaga. Ũngĩkandiga nĩ ũkerira. Ai kunda maĩ no bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa. Ngurumo ya samba ũngĩkandiga nĩ ũkerira. Koina ngĩinĩra arĩa ndoĩte mathire mairĩria. Kũndũ itangĩkinya na magũrũ, kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngũkĩinĩra baba mena maitũ, ĩndĩ kũnjara na kũndera wega. Na gũkorwo hĩndĩ ya mbara. Yũgwĩtwo na ndwĩtwo Sarume, waikĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ. Ngetwo mami na niĩ ngetwo baba, ngetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka.
Okay nera tondi wa masaria e Wanyondire kita deke mwana Amakiuga ndukura ngita maitwa kiuga Nyambe thienga gome Ruthegete Ndiga soka ringi Nderirwo ngũrwo na ndemangu Nacio nguo ciakwa ciake mwaki Na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩremo Gita yakwa Yarĩrire na tha Torĩa yarĩrire tũkĩũragwo Nĩ mũthũngũ wĩna watho wa wĩhũge Ndĩraigire Ngũthiĩ Mombatha Ngathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ Nyuma ndabu na ndĩmũcangĩka na nyinũke Ngĩaragia gĩthweri Ruthegete Ndigacoka rĩngĩ Nderirwo ngũrwo na ndemangu Nacio nguo ciakwa ciakie mwaki Na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩremo Siko witũ Ndigagũkirĩra Wanyoneire biringa nĩ Kĩambu Nĩ Kĩambũro ĩno wanyoneire Kamaro nĩ ũmaketi andũ Itũra-inĩ rĩa Kĩambu Yenda kũikia gathoni-inĩ kĩrathi kĩa mũgwanja Wangorire kwanyu mũciĩ ũgĩũka Kũndehera ndeto Wangorire gwitũ mũciĩ ũkĩnjĩra atĩ nĩ wakena Tondũ wendaga kũmenya Kana nĩ njũĩ gathoni Na mĩtugo yake yothe ngwĩre na ndigakũi Gĩkwĩra ndĩmũĩ Na ngamenya ithe na nyina nĩ kairĩtu kega mũno na gatugi na gakeni nĩ gathaka karĩ itĩo nĩ gathaka kagĩrĩru kĩndũ kĩrĩa gatigĩtie mĩaka yako ti mĩkinyu nĩ ũratũmĩirwo marũa nĩ gathoni na arakwĩra Ndetereire kĩgeranio Ngai bobo kiume Na ona hĩtũka wega Thiĩ na mbere gũthoma Kamaru terera Gathoni arĩkie cukuru nyũmba ya mũmbi ndĩna kĩeha Tondũ moiga twenjwo gĩthũngũ Na nyenji moikia maganjo-inĩ Mũkiuga nĩ maendeleo Nyina wa Kamau Na ithe wa Kamau Arũiria wakomagĩra Na mĩaro wakomagĩra No hĩndĩ ciagĩa ngũngũni Ciana ici mwatũria Nairobi Mũkiuga nĩ maendeleo Mwana nĩarekwo amenyecũe Na mĩtugo ya ndĩra ciao Ndũkanaconoke mbere ya mũciari Rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi Mwana wakwa gakũria Ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩo Nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ mwana ngĩhĩtia kombe gwa cũwe nguo ici kũiyũĩrio maĩ Na agatwarwo mabunda ihenya Ũcio ũcio ndũkagĩa na iromoto
nyina wa Kamau na ithe wa Kamau ndaro-inĩ mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no hĩndĩ ciagĩa ngũngũni mwanangĩrũma kĩndũ gwacũwe oka gatwarwo thibitarĩ naya gatarĩrwo mbeca ciringi 60 nyina wa Kamau na ithe wa Kamau ndanuka cia mĩtato watanukĩirwo nĩ nyũkwa no hĩndĩ ciagĩa mũrimũ Moiki wa mĩteithie ndĩ ndakwendete tiganĩte gĩaku meme kĩarĩ na ciũria nyingĩ gĩkĩmakia kĩaneneha kĩhu gĩgatuĩka njanji kĩaneneha kĩhu gĩgatuĩka njanji ndiũĩ kana gĩameneire gĩthithi kĩanjũragia kwani unalala huku kĩanjũragia wewe ni baba yangu Moiki wa mĩteithie ndũrĩ na mahĩtia gũthakara kũruga kwĩhumba wega tiganĩke gĩaku meme kĩarĩ na ciũria nyingĩ gĩkĩmakia ndiũĩ kana gĩameneire gĩthithi kĩanjũragia wapi gari yako kĩanjũragia utaninunulia gari Gĩtige kuga ndioyaga thimũ ciaku ndehĩtire kũu gwaku ndigacoka nĩndonire kũu kwĩna mbwa ngari wamatara nĩtũcemanagie Thĩka wamatara nĩtũcemanagie Kimbo ndiũĩ kana gĩameneire gĩthithi o twakoma mam nataka kususu o twakoma mam nipeleke kupupu o twakoma mam nataka kususu Moiki wa mĩteithie ndũkagĩe kĩeha nĩwe waremirwo nĩ jukumu yaku ndakũheire ihinda wĩiguithie mũrũguo nĩguo ndakatigage kũnjũria ciũria o twakoma mam nipeleke kupupu o twakoma mam nataka maji Wangoi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ woya mũhuko acondaco waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na wacuka tũkĩaranĩria niĩ na wacuka igakũra kana no nyende hanini nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ na nĩ kũnjĩraga nĩaragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno akongorera nawe kĩndekere mũici angĩyumbũra ndaũragwo mũno mũici wa mũthenya ndikũĩ nĩ kuono gũkungarũriĩ ndĩna cuka mwerũ gũkungarũriĩ ndĩna cuka mwerũ
Wandali doka mene wasuka Tondo nende moe tasana ya kandutu Nandio kyo yarume totire robutu Nandio kyo yarume totire robutu Anata kwanda muria kunyothe Mugaka gwa kwatu mathiri Na mure nyothe mutikana tire Mugaka ndi mugereoro Miaka 10 wire guthira Kuma riria ndokire taoni Wira wakwa ati nduraga wira Na ndingikwira riu njikite atia Agonga geria kugaya pesa Ni cia mboga kana ni cia mutu Ni nyumba kana ngure nguo Toitha bure ugona taria rema Nikio ndaiga ndikamba kuinuka Tondu mbeca icia taoni Nacioka ngagurana nacio Bwana tangu turaitari muka Tondo taoni yokona nera doige Oiye ya kona ndonere Nekore wokire guthukuma Na nekore ware iriare yange Nekio ndaiga ndikamba kuinuka Tondu mbeca icia taoni Nacioka ngagurana nacio Bwana tangu turaitari muka Agonga geria kugaya pesa Ni cia mboga kana ni cia mutu Ni nyumba kana ngure nguo Toitha bure ugona taria ndema Nikio ndaiga ndikamba kuinuka Tondu mbeca icia taoni Nacioka ngagurana nacio Bwana tangu turaitari muka Kiamba ya kai mekini atea mege sagi gya gwitu Endera tathiete gucera nawe gwitu kijiji Twakoma wakirire utuku kiitha na nduge kwa iri Twakoma wakirire utuku kiitha na nduge kwa iri Ithe wathire gwika uru kuiya indo cia karunda Nirengeti yothe na rendi na nguo na kinanda Na iratu na macuka mothe karunde na turagia kindu Na iratu na macuka mothe karunde na turagia kindu Hendi mendi magioka gwitu Na thigari ciake na thimbu Makiura murango fungua rugweti Tondu moriri andu makirwo kiombo yo nditurari nake Tondu moriri andu makirwo kiombo yo nditurari nake Kinyitwo ni mahetia maku Kiombo yo ngutiete murata Nangitwarwo borithi thiini ngamere kuria mangikuona Nawe uturaga wĩithĩte kiombo yo nindagikunyita Nawe uturaga wĩithĩte kiombo yo nindagikunyita
Gĩthweri gĩaku nĩ na nina kĩo muoyo ndũkagerie kũra waguthũka uwe biringi mweki ũruti mwendane andũ wĩtuĩte mũgetha kũhande kĩo muoyo ndingĩigua wĩtuĩte mũgetha kũhande kĩo muoyo ndiraigua Rosinekera koitela bete maino Kiona dhuria tatu alikana guka Matumbe toneide wa muiki wakwa Alwa na mitu kemekwenda rurasio Gekira gethikira ndagora ingemera Naririkana mwendo komete Kenyatta Andu anjiguire thani anjitie ruracio Imenyaga wega ndina thina muingi Githie kwi mama munyinyi kimuoyo rocio Noreka ndeke ndwakĩnjikĩrĩria Tondu niwe twatigeirwo ni mama muciari Ati tuona thina tuthiage gwake Narĩkia kũmwĩra ũguo njĩrire ndangĩenda Ena ciana nyingĩ atarĩire cukuru Ingĩ igithathi rĩake rĩna mũi Na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake Mũndũ arĩ gũkuithĩithe nĩamenyage wega Ndarĩ mũnyaka ũngĩakona kũrĩa andũ ao Tiga mũnyaka wa Ngai agĩe na kĩndũ gĩake Tondũ wa ithe mũnyinyi ndarĩ kĩndũ angĩona Ngai twakũhoya tũiguĩre mahoya Ihoera ũnditarĩ wĩra Ciehererie mathĩna maingĩ kwao mĩciĩ Na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca Iwoi baba nĩ wandaire Na ũĩ wega wĩ mama mũnyinyi Kĩndekereria niĩ ndĩo nĩ thĩna Tondũ wa baba ũi witũ nĩakuire Na wĩgĩtonga kĩnene gĩitũra Waga kũndeithia no ngateithia njiarwa Waga kũndeithia no ngateithia njiarwa
Aigua irogano aratante mugandira Demonurugano roiretwa yaturaikia Angari arachuririe ndeke nake uheaga Naniendera mucokeria Wangari ndendio kuria guo andu a miaka itandatu tuirioriaga kie Angare taririkana mwendo wakwa ndikomaga taraga na mwarunyo na kuririkana Iria warikire kuigua kanjwari kuhe notithia kanjiriria kunjuria ndi mundu rume wanaku Iria warikire kuigua kanjwari kuhe notithia kanjiriria kunjuria ndi mundu rume wanaku Angare taririkana mwendo wakwa ndikomaga taraga na mwarunyo na kuririkana Waiga utiga oi Wangari oria ndakwendete oi Wangari ndarikia kuheo musara ndikanju na ndingitumura Wangari utario Naiga utiga oi Wangari Waiga utiga oi Wangari oria ndakwendete oi Wangari ndarikia kuheo musara ndikanju na ndingitumura Wangari utario Naiga utiga oi Wangari Kalingalinga murango ngiukaga nduhingurire Kalingalinga murango njuria nduhingurire Marega kuhingura ngugera ndirica-ini Oi oi njuria nduhingurire Oi oi njuria nduhingurire Njuria kuigua gwa kiumbira kiongo Akioria no naringaringaniza Kimwira nindi esikira ikimani Oigurire na ningene kuroira Nigo igwae na ningene kuroira Oi oi Julia ndoi igurire Oi oi Julia ndoi igurire Oguo niguo tukwirire Friday ikoragwo ihana na muthenya wa muthi ngakihoka ati ni urathie na mbere na gukinirwo wega ni bandi no getete haha kana ainia ya njitite tukorwo tukinyitanira nao gwa kahinda gatari kuraya tumenyane nao tumenya kuria maumite mainite atia thabari yao ya wini ihana atia na gwa kahinda gaka industry ihana atia icio kana ni tukorwo tukimenyana nao gwa kahinda gatari kuraya no gwa kahinda gaka thie na mbere na gukuririkania tena unyitanira na ithuĩ kuria mwena wa Facebook ni Githima TV, Twitter ni @Githima TV official ninge no utwaririe kugerera ndumiriri nguhi na namba itu ya SMS ni 23730 23730 kule mwana wa WhatsApp ni 0769572739 0769572739 ungikorwo na request yothe urenda uthakirwo ni aini aya no utume ku mwana wa Facebook ni Githima TV na kuko ngidakorwo ndakuririkania wakahinda gaka ngomba guthoma ndumiriri cigana mwana wa Facebook uri mundu uretwo Patrick Mwangi arauga kuma guku moya kwa mucere Pishori Basmati were represented mundu gwetwo Paul arauga mugithi wikuo muno ndete kio muthi ni Friday mwago wa Githima TV Beth Shege wa Gacarage arauga twikuo ndani kuma mwena wa Kiganjo Thika mundu gwetwo Dona Jao wa Weruga Shuja mundu gwetwo Elijah wa Kimani arauga in from Kandara Muranga mundu gwetwo Peterson Gakure arauga Salimia Manderi ona ni mwamamenya mundu gwetwo Muhia wa Kandara agishirika mura mundu gwetwo Rizmo Israel arauga Muranga Tionda Salimia sana ucio we na good papa
ati tucemanie thutha wa hema area ya Kurino. Mundu gwitwo Devi wa Timboroa, mundu gwitwo Peterson Kevin na ndomereri cia nyucio the gwa kahinda gaka nguririkania ati twina mbeca guku cia ciringi 100 na ni cia kuma kuria gwa Smart Choice unyitaniri na Githima TV na kiria ureka nigetha ucihotanire no kaundu kahuthu tu okaria tutindie tukikuririkania kuma riria twambiriirie tabarire ino nginyagia thaa ici no ko turathie na mbere na gukuririkania gaticenjetie o tiga kuoya thimu yaku kaundu kahuthu tu ukaingira kuria kwa M-Pesa ugathie ha paybill ugekira paybill number 929216 paybill number urekira 929216 account ni mukandika kiugo Githima amount ugekira ciringi 49 peke yake na itirira hinga 50 atugaga weekend iuka na maundu maingi ona to weekend mweri wa kanana ukoragwo wikururanitio maundu maingi muno makiria mari unabatara mbeca nigetha uhingie na ndungihingia utari na ici ni amu turakwirira 100 kana bonus ya ciringi 10,000 uririkane bonus ino irehotanirwo ni andu mahinga 5 ungikiaga kuingira ithabu-ini ria uyu umwe ukuinukia 100 ni kuingira ithabu-ini ria aya 5 megutugwo o mundu na ciringi 10,000 kiria gwika ni kuyandikithia maita maingi toria tukuiagira thirikari ingi tugakwira ndukiyandikithie rimwe ukome aca ndungirigithanio no ria utumite maita meri matatu mana kwambata na iguru uguo kiria gwika wiyandikithie maita maingi toria kwahotekeka na nigetha munyaka waku wa kwihotanira uthie na mbere wongererekeire ndakwira ni hari happy bill number 929216 account name ukandika Githima amount no ciringi 49 na tukiinekiriria tabarira no nginyaragia gutuga muhotani witu wa muthia wa kimanjika gia ciringi 100 muigaini agutugite wake wa mbere ona ni no nginyanagia gutuga umwe na ndimwire weekend yake ri iroke mwagirira uria urathie kuracia uria urathie kuhikania uria urathie kuona ciari onawe urenda gubatara gutwara family yaku out twambe tuthurane tucoke tutwarane out uguo niguo iyo ni ndumiriri iria turamukinyiria gwa kahinda gaka riu tunyitanire na aini aitu muthenya wa umuthi nigetha tukimenye maumite ku maini thabari yao ya wini hana atia na gwa kahinda gaka industry hana atia turona aini angi ni mareingirania na kindu gigwitwo teti aya ri tukumenya kana hihi he haria marorete kuhana atia ngwambia nawe kuhana atia kumbe niwe urerwo wina good papa he mundu wa gwita thutha wa hema tukiona no haugetana okay tugeithie no twire witagwo atia muriega inyuothe ni njitagwo Weche Shujaa ni baba na ningumugeithia kuria mwana Kiambu Ting'ang'a na aciari akwa na andu othe a Ting'ang'a mugeithike umete Ting'ang'a all right hi good morning tugeithie ndageithia mwiroreri wothe aria hari uri na turaigua tukenete muno tondu tutingihota gukiinira kuo wambere twamucokeria ngatho atuga tukenete tagwo Manderi kuma Kiambu Ting'ang'a mumete Ting'ang'a inyuothe Kiambu mundu wa Marebe munengererie atwaririe muriega eroreri wetagwo Bita wa Marebe na niwe munoru kwao murakiona ngeithie my mom na ngeithie Jesse yakwa haria Ting'ang'a ndukamake turi anoru turi ithuothe ara ithu tuga turi anoru good mundu gwitwo Manderi ngucia ni ro umarugamirire niwe boss wao niwe kuga thabari hana atia thabari ti njuru tingiwa ni njuru tondu riu titagu gabere tondu no turakihota kwimathira ikuo ti kuru no muretwo kuingi weekend ino tondu weekend ni kwina kindu gigwitwo campaign ndirikani muretwo ihinda riri kwina campaign tu bio turiete nditwo wega uo nacio tutwarite uru okay ona gutwika ru no turakirwa nginya mundu urakienda topia ona mundu ngigika kaundu tondu guthurana no ni ndagika 5 niguo no gukurehere thina miaka igana 5 uo no turakirora muno uguo mukimainagira no muramahunjiria cia thayo no turari thayo muno kwa no turaigua ni muragayania Mount Kenya muno ate tondu kwina amwe me mwena uyu mwena wangi me mwena uyu miaho ya uteti njigure mukiuga uguo ndakiuga mukiuga ati ni wira ni wira uguo mwe hau wira kwarika ri no riu ni cia tigathi ko nini muno riu ningi tugukorwo tugiciria maundu mangi ma World Cup
ningĩ gĩthurano gĩkĩ atĩa gĩkĩ kĩhũtũke rĩu twetere mĩaka ĩngĩ ĩtano rĩu rĩngĩ mũrũge mwaka ũngĩ no na mũkĩnyitaga ũguo mũtireciria mwahota gũkorwo mwĩna itemi rĩnene rĩa gũkorwo mũkĩgucĩrĩria Kenya rĩngĩ mũndũ aikĩrie kura mwena ũrĩa atarenda nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ tũtirarora mũno tondũ na mwena ũrĩa mũndũ arathiĩ rĩ nĩguo arona wagĩrĩire agathikĩrĩria manifesto ya mũndũ akĩmenya mwena ũcio nĩguo ũmwe ũguo nĩguo mwega to mbeca mũno tũrarora okay no weekend ĩno he handũ mũbangĩte gũthiĩ weekend ĩno mawĩra nĩ maingĩ ona nĩ kwĩgayania tũkageria kwĩgayania hena mawĩra maingĩ mũno tondũ kwĩna ũndũ twĩtĩtwo mohiki-inĩ he mũthuri mũrata wĩ harĩa Ting'ang'a wĩtagwo Michael no hiki rũciũ na nginya tũgathiĩ tũmũnyitĩrĩre kuma hau tũtikĩrĩ na mawĩra ma ũtukũ marĩa marutaga ma ũtukũ ma kũinĩra andũ andũ na ndage kũnyita ũgeni nĩ tũgoka mwatwĩta arĩa tũinagĩra kũu no tũkoraga sati kanitha-inĩ rĩu tondũ tũrahunjia cia thayũ rĩ kwĩhiria kwĩna rwĩmbo mũreciria mũngĩinĩra andũ rwa thayũ rwa thayũ ciĩkuo nĩgũkũinĩra rĩu rwa thayũ nĩgũtũinĩra tũkĩinĩkĩrĩria na ndanona rĩngĩ andũ aingĩ a mũgithi nĩ moragio rĩngĩ ona tondũ ũratũinĩra ici cia mũgithi rĩ kwĩ rwĩmbo rwaku hihi ũkoragwo wĩna ruo ona maita maingĩ rĩ nĩ harĩa ciambaga gũkwambĩrĩra tondũ ona ciĩ studio nĩ tũgũcirĩkĩrĩria nĩ cikumĩra kaũndũ kanini cirekere tucigue na guku ngode tugukwendithĩria ũhotani rĩu ngwenda ũtwĩre harĩa tũngĩkuona na harĩa twakuona kana nĩ tũkuona aya angĩ othe handũ hahũthũ ha kuonekana rĩ nĩ kũrĩa mitandao-inĩ mitandao-inĩ kũrĩa Facebook ndĩtaga Moses Nderi page ndĩtaga Manderi kũu ũngĩ kaũndũ wothe ũngĩbatara kũu nĩ ũkũnyona namba YouTube nĩ Manderi namba ya thimũ ya M-Pesa ni 0727 067 157 0727 066 157 okay gũciria mũndũ no akuone mwena ũcio no mathaa ma kũhũra thimũ nĩ magirie mathaa rĩ no nĩ ndũngĩkĩhũra rĩrĩa ndĩkĩrĩ toro okay mathaa mangĩ niguo good nĩ twakena mũno nĩguo matũinĩra tũgũthiĩ na mbere na mũgĩtũinagĩra na mbere kũrĩ mũndũ ũretwo mũhĩa wa kandara ndona ndũmĩrĩri yaku mũndũ ũgwĩtwo Devi onawe no ndona yaku Kevin onawe no ndona yaku mũndũ ũgwĩtwo Recho Ngoiri onawe no ndona yaku kuma kũrĩa Mwĩhoko ngũciria gwa kahinda gaka ndirĩ na ũndũ ũngĩ otiga ndirihe tabarĩra ya gĩthima gũgĩthera nigetha tutigire mundu gwitwo Beti wa Macharia Kiharo makiri hamwe na mundu gwitwo DJ Trip no rĩ gũkwĩrĩire ndeto njega ciĩmaine na mbeca cia kuma kũrĩa gwa Smart Choice unyitanĩri na Gĩthima TV kĩrĩa gwĩka nigetha ũcihotanĩre na kũrĩa no kaũndũ kahũthũ tu kuoya thimũ yaku ũkaingĩra kũrĩa kwa M-Pesa ũgathiĩ ha Paybill wekĩra Paybill number 929216 account nĩ mũkandĩka Gĩthima amount wekĩra ciringi 49 o icio tu peke yake na mũhotani ti ũngĩ tiga mundu gwitwo Angela Gathoni namba yake ya Beti na 0790 ikarigĩrĩria na 419 Angela Gathoni namba yake ya Beti na 0790 ikarigĩrĩria na 419 congratulations muno mundu gwitwo Angela kiroko mundu gwitwo Muigai ekuhete muhotani ungi na ningi acio makihotanagĩra ndukariganirwo kuri nangi marehotanĩra bonathi ya ciringi 10,000 andu 5 kiria gwika ni guthie na mbere na kwirora ceceni ya Gĩthima TV tondu na Beti akĩingira ari ona kindu gĩgwĩtwo kondo gake kebemba-inĩ kana kena mbeca o ta icio kiria gwika uikara mitambo-inĩ agikuhe mwerekero ũrĩa kuoya wihotanĩre nigetha utuike wa kwihotanĩra mbeca icio ndigũkugĩra ũhoro no nĩ ngũcokereria haha na mohoro maitũ ma mĩaraho handũ-inĩ ha mũruna wakwa mũndũ gwĩtwo Muigai mũgacemania nake mũthenya wa Sunday Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere tucemanie ona ciehanda thaa 7 cia mĩaraho Manderi mutige twene Toni wa Macharia ni atũgũra mbara nene mũno twagĩte kũmũgeithia Toni mwena ũrĩkũ mwena wa Ting'ang'a na nĩ ũthiana ngari ĩtagwo Rusete yes Toni wa Macharia Toni wa ageithĩke niguo nĩ akinyĩrwo nĩ wauga mwena wa Ting'ang'a no kũ Kiambu good tuindire
Ngai na thayo na moge na guomono Thayo wa Kristo ora muikorokera Ngai na thayo na moge na guomono Mugethurana Kristo aramwira Ngai na thayo na moge na guomono Mugethurana Kristo aramwira Ngai na thayo na moge na guomono Thayo wa Kristo ora muikorokera Ngai na thayo na moge na guomono Aciari aitu Kristo aramwira Ngai na thayo na moge na guomono Aciari aitu Kristo aramwira Ngai na thayo na moge na guomono Thayo wa Kristo ora muikorokera Ngai na thayo na moge na guomono Thayo wa Kristo uramuikorokera Ngai na thayo na moge na guomono